yondo akoigia gaiwa ushaniwe jetagira anakene makoronia ona kunoga ni makanoga noya jetagira gaiwa uotidere mokagira ushaniwe jetagira gaiwa kwa natimondo wagenanie yondo akoigia gaiwa ushaniwe jetagira ushaniwe jetagira kwa natimondo wagenanie yondo akoigia gaiwa ushaniwe jetagira. Bwana asifiwe tena. Kindly adwashio medhudha moke haha mbere kanitha uroneka wi empty twi nyumba ya Ngai rekei twathike onokorwo hau niho wikaraga please umuthi ndakuria na gitio thonga giti kiu ki mbere ya deacons kindly tusaidieni hapo studio. Ngai wakwa ni ngenaga muno. Ngai wakwa ni ngenaga muno eshurania we uria utarie wanajaka weri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa wati waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene okuria guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ĩkũgoca irĩma-inĩ ngenagia maitho mũno na karũhu ona kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene Mwathani Jesũ rĩrĩa agacoka anjiĩra mũciĩ wa igũrũ gatũũra kumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Gĩtugĩ kĩu gĩaitu kĩa mũthenya na kĩu kĩa ũtheri wa mwaki gĩa ũtukũ itirĩ hĩndĩ cieheraga harĩ andũ. Hei tũhoe. Mũthingu na mũigua tha nĩ tũkwenda gũgũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũguo tũmenyereire wiki ng'ima twagomanĩte gũkũ Sunday ningĩ nĩ watũgomania Sunday ĩngĩ tũtingĩaga gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ twĩ ti kawaida kwĩ mekwendete gũkorwo ho no matirĩ ho Mwathani angĩ Mwathani ona me thibitarĩ matekũigua wega angĩ ona makometio mĩciĩ baba mwega matekũigua wega ithuĩ Mwathani ti kwagĩrĩra
no nĩ ũringĩtwo nĩ tha mũthamaki mwega ũgatutua matigari na ũgatuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩkĩo Mwathani tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kũhera Mwathani kũrĩa twĩkĩte Mwathani kũringana na ũrĩa ũtangĩenda Jehova. Mũthamaki mwega twahoya kũrekerwo kũhĩtũkĩra thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire hau mũtharabai-inĩ, na nĩgetha Mwathani twagĩrĩre harĩ we Baba, na nĩgetha Roho waku Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria service ya ũmũthĩ, kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega, ona tũrĩrĩkĩrĩria wega. Na warĩa maroka Mwathani nĩgetha tũnyitanĩre hamwe Baba, twahoya mahiũhahiũhie harĩa marĩ, na nĩgetha moke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ igũrũ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo arwe Mwathani na nĩwe mũhonokia witũ twaona twetĩkia. Nĩngwenda ũhũgũkĩre neighbor, rĩu ũmwe smile, na ũmũrie kana nĩ ũgoka mbere, bado okorwo hena gĩtĩ kĩ hau mbere na ndogokete, ũmwĩre athongathonge hau mbere, na ũmwe smile. Tukiambĩrĩria service itũ ya mũthenya ũmũthĩ June 14, to welcome arĩa me online, tukorwo twĩ hamwe. Praise and worship. Amen. Hallelujah. O tukigeithanagia tucokanĩrĩrie moko nĩgetha tũgoce Jehova nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ magegania. Amen. Hallelujah. Aya. Toina. Aya. Aya. Show. Toina kanitha. Enika yoyo wakero de mwadete. Yoyo wakero de mwadete. Yoyo wakero de mwadete. De mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Enika yoyo tasetagia de mwadete. Yoyo tasetagia de mwadete. Yoyo tasetagia de mwadete. De mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Enika yoyo hinya wako de mwadete. Yoyo hinya wako de mwadete. Yoyo hinya wako de mwadete. Yoyo de mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Nekio kumborogera neko mwenda. Nekio kumborogera neko mwenda. Nekio kumborogera neko mwenda. Mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Nekio kumborogera neko mwenda. Nekio kumborogera neko mwenda. Nekio kumborogera neko mwenda. Mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Nekio ngoro yakwa neko mwenda. Ngoro yakwa neko mwenda. Ngoro yakwa neko mwenda. Mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Oh yeah. Enika yoyo tashetanya de mwadete. Gayoyo tashetanya de mwadete. Gayoyo tashetanya de mwadete. De mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Nekio kumwambaria neko mwenda. Nekio kumwambaria neko mwenda. Nekio kumwambaria neko mwenda. De mwadete Mwathani na ngoro yakwe kamwenda. Negukena nakubasha idarere amore. Negukena nakubasha idarere amore. Maide matana. Negukena nakubasha idarere amore. Maide matana. Tigane we togereke. Togeria togena. Togena yana. Tigane we togereke. Togeria togena yana ule wa maro. Negukena nakubasha idarere amore. Maide matana. Negukena nakubasha
Keira, Yugano Inesia, Neruke Kogasa, Imenate tigane wadi keraina, korore tetaro diketoya. Nekora hamane mode uzekeira, Yugano Inesia, Neruke Kogasa, Imenate tigane wadi keraina, Nakeshaita, korore tetaro diketoya. Nekora, Nekora, Monyera Jesu, korore adekeina maega. Moro, Otiyore maga, borodi wajude, ine anake. Roga, Monyera Jesu, korore adekeina maega. Otiyore maga, borodi wajude, ine anake. Nagerera mikuru ya madena Anaituna natamaka diganira Turiwadiri kato korago hanga Diganike kwa manike kwa marada Nagerera mikuru ya madena Anaituna natamaka diganira Turiwadiri kato korago hanga Diganike kwa manike kwa marada Monyera Jesu, korore adekeina maega. Otiriore maga, borodi wajuda, ekagogo ine anake. Monyera Jesu, korore adekeina maega. Otiriore maga, borodi wajuda, ekagogo ine anake. Kedo haida, Take it ya te da gyaga. Ona mito edigaga. Iradimo we na shio siakwa. Ni mwana kieda kedo haida, Take it ya te da gyaga. Ona mito edigaga. Iradimo we na shio siakwa. Iradimo siakwa we na shio. Iradimo we na shio. We mwana wakuna yeneto. Iradimo we na shio siakwa. Iradimo siakwa we na shio. Iradimo we na shio. We mwana wakuna yeneto. Iradimo we na shio siakwa. Kekeria welia kana kamweterera Iradimo ina siakwa. Nina keida neraga mwana, Awe kekeria welia kana kamweterera Iradimo ina siakwa. Iradimo siakwa we na shio. Kekeria welia we na shio. We mwana wakuna yeneto. Iradimo we na siakwa. Iradimo siakwa we na shio. Kekeria welia we na shio. We mwana wakuna yeneto. Iradimo we na siakwa.
tumuririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo kĩndũ. Tumuririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo kĩndũ. Tumuririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo kĩndũ. Muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa twabuthaga. Muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa twabuthaga. Muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa twabuthaga. Ithuĩ twatigire njohi na mũtararĩko tũkaheo kĩndũ. Ithuĩ twatigire njohi na mũtararĩko tũkaheo kĩndũ. Ithuĩ twatigire njohi na mũtararĩko tũkaheo kĩndũ. Maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa twabuthaga. Maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa twabuthaga. Ithuĩ twatigire njukũ na gĩcambio tũkaheo kĩndũ. Ithuĩ twatigire njukũ na gĩcanganĩko tũkaheo kĩndũ. Ithuĩ twatigire njukũ na gĩcanganĩko tũkaheo kĩndũ. Maita igana na tuongererwo thũmbĩ rĩrĩa twabuthaga. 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 Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wee Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkunia na gũkũhonia. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wee Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkunia na gũkũhonia. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wee Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkunia na gũkũhonia.
magirite malaiki Twende Jehova ni twagutia ndwage amukira ngumo nogo kanage ya jumaine yokakore hele oberi twagutia wewe mweka watireka yoke ohana tawe. We worship you, Jesus, we give you all the honor. Wemurageri wa goroshito newe toneta modenya modekai. Wemurageri wa pamereshito, wemurageri wa nyobashito, wemurageri wa kanida waku. You are the one that we are calling this morning, dear Heavenly Master. Torogotireka yoke ohana tawe matinde neigoro. Wewe mweka mwagani netwago dadayakai netwako goshakai. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mfalme. Umeinuliwa juu ya miungu yote Bwana. Wema na utukufu ni kwako. There is none other God apart from you. Thank you more than in the high talking yet. We worship you, Jesus. We give you all the honor. Thank you more than it. Let's talk about here. Let's talk about let's talk and direct more than it. But in a day, okay, Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. We worship you. So
Mago Shabitakia Yanderio Shambwe Morageri Ragera Goroya Todorageri Marutaga Wato Wemwaki Wanyoba Nakohoya Takire Kodosha Kwe Agera Noire Momoka Wemorageri Ragera Goroya Todorageri Marutaga Wato Wemwaki Wanyoba Nakohoya Takire Todosha Kwe Agera Noire Momoka Wemorageri Ragera Goroya Todorageri Marutaga Wato Wemwaki Wanyoba Nakohoya Takire Todosha Kwe Agera Noire Momoka Baigadi wetu kanya Ishinyamari kora Ona sianora Dadura de ageponga Nadetoe de gotura Ikeno ishingame agwano Kama ekare ojigane Wemorageri Ragera Goroya Todorageri Marutaga Wato Wemwaki Wanyoba Nakohoya Takire Todosha Kwe Agera Noire Momoka Wemorageri Ragera Goroya Todorageri Marutaga Wato Wemwaki Wanyoba Nakohoya Takire Todosha Kwe Agera We call you Noire Momoka tunatamani tuko kujua vema Mfalme, kujua njia zako Mfalme. Sisi hatuwezi bila wewe Bwana, tutike wote Bwana, nitotane nawe Mthamaki mwema. Wewe ndiye Mungu ambaye unatulinda Bwana, tunakuita Mfalme mkuu, tuoneshe njia zako Bwana, tunakutileka yoke uhana tawe natuogweta tuweka. We call you Yahweh, we call you everlasting King. Come and take control, Jesus. Come and take control, Jesus. Ooh.
Kiumia kigima mwathani ni ukoretwo urangeire mwathani tugathie na njira tutekuona uru mwathani no ni utwikite maundu manene nikio turokire guku mwathani gukwira ni wagereire Ngai nikio tukire gugucokeria ngatho ni tondu wikihoti iguru ria maundu mothe mwathani ni tondu ni utuhotithitie mwathani ni wega mwathani ona ihinda riri tukinyite mwathani guka gukwira ni wega mwathani tugucokeria ngatho mwathani ni tondu ona wa kurangira ciana citu mwathani yo ciikite maundu manene mwathani ugacigitira miaki-ini mwathani kuri mwathani me micii mateguthoma thukuru mwathani na angi mwathani ni turona mari micii mwathani na angi me thukuru mwathani ucio ti undu wa kawaida ati ciana iringi cie thukuru na iringi itire thukuru mwathani turenda mwathani wingirire gatagati mwathani nigetha mwathani tukorwo turi ahotania tukiuga ni wagereire Ngai toka gukumithia roho ucio muru wingirite thiini wa macukuru mwathani nigetha mwathani ukorwo wa kuhotithia hinya wa mucukani mwathani atige kuingirira ciana citu mwathani twahoya mwathani ciana icio ci form 4 na ingi twi mwathani cietereire gwika kigeranio mwathani takimahe hinya wa kumenya atiriri mundu atari na githomo gutire handu angithie mwathani monekanire no meke maundu manene mwathani tutingiriganirwo na ni bururi witu mwathani twika wa kutongoria no wike maundu manene mwathani thaici mwathani turona maundu maria marathi na mbere matari na thayo mwathani twetia thayo waku mwathani nigetha tuike wa kuonekanira Ngai baba cũthĩrĩria maundu ni maingi maria maroneka magikika mwathani ona ikuironeka mwathani utuike wa gucirugamia mwathani ni tondu we ni we urugamagia maundu mothe mwathani guoko gwaku kuri iguru mwathani gutire maundu mangi mangikika waritie kiugo mwathani tugaga ni kiiganu mwathani kiarie kiugo iguru ria bũrũri witu nigetha mwathani tuhote guthie na mbere mwathani tutingiriganirwo ikurugama na kanitha mwathani ihinda riri mwathani turakwira we niwe wagereire mwathani thiini wa makanitha mwathani kuria guothe urambarario mwathani twika wa gutongoria hunjia mwathani ona athuria kanitha mwathani umeke maundu manene mwathani ona guko gwitu tutingiriganirwo mwathani tutongoretio ni Reverend Albert mwathani twika wa kumwika maundu manene okuri ari mwathani muhe hinya mwathani no muhe uge wa gutongoria andu aku mwathani ni tondu we no we ungika maundu manene mwathani ona elders aria matongoragia nao mwathani kigongona-ini giki gitu mwathani twahoya mwathani utwaranage nao mahinda mari mothe mwathani ukamaheaga uhoro mwega wa kuhota kuguide uria members meguikara na tugukorwo twi njira yaku mwathani ni twagikwambararia na ni twagutia mwathani ona ciana iria nini mwathani twahoya utwaranage nacio mwathani ni tondu we ni wikaga mwathani ona kiugo kiria tukuigua muthenya wa umuthi mwathani muhunjia uria uheanite muthenya wa umuthi mutongorie na roho waku mwathani nigetha roho waku utuike wa kwaria iguru riake mwathani nigetha mwathani agituhe ndumirĩria iria arehete mwathani ukorwo hamwe na ithuĩ mwathani ni twagikuhoya mwathani utuike maundu mega na maundu manene mwathani tuikire maundu mega o thiini wa ritwa riaku twahoya na twacokia ngatho nĩ witũ Thĩitũrĩgu kuria muru thamaki waku uke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ũtawĩka gũkũ igũrũ tũmũgirĩci cia tũigana na ũtwehere mehia maitũ tarĩ ithuĩ twagĩra matwĩhagia ndũgatware magiri-inĩ no tũmũkĩre mũkagie ũru-inĩ
kugoco tene na tene. Hey, tuhurire praise and worship ruhi rwega. Mamutingi hurira praise itu ruhi taru na niguo matutongoretie wega. Tire mundu ta appreciate aga moka guko ithu tutingituika rithu tukumahurira oro uguo. Hurai ruhi rwega. Praise and worship team ni matutwara wega. Ihinda riri ni tukuigua tukiinirwo ni tuiretu girls dance ni ihinda riao. Wasichana tusichana tuko ready? Kujeni tena, kujeni waweke last Sunday. Waweke last Sunday. Nataka cheerleader wa Women's Guild na akuje hapa na patron wakuje hapa mbele. Haya, waweke Sunday. Ila walipa Sunday. Haya, mwaka hiyo. Nipe zawadi yenu. Maya nema woira dakorera. Nyomba ine yaku kiugande wega. Haya, you dance that one so that I can reward you.
Basi tuwapigie makofi. Tuko na watoto wetu hapa ambaye tunajidai na wao. Tunataka hivyo. Tunataka hivyo. Mumefanya tufurahi. Nyinyi hamtapotea na chairlady na patron na ofisi yenu. Tunataka waongezewe. Kuna kingine kadogo kamejitokeza hapa. Ni kanani? Hebu tukapigie makofi. Basi ukiona namna hiyo kamefurahia hawa. Kuna kingine kamejitokeza kamekuja. Hako. Cameraman, onyesha hii. Onyesha huyu kamrembo kamekuja kuungana na wengine. Asante sana. Kama kanisa yetu tukiongozwa na wazee wetu, tulipokaa chini Tuesday tuliona ni vizuri tu appreciate our girls na ofisi yetu ya Women's Good. Kwa hivyo tunataka kusema hivi, agoi wahito no ahito wajiro nyokafi ailimo. Hawa watoto tuko na shukrani kubwa sana. Ebu studio. Ebu mulika hii. Mulika vizuri ionekane. Bas. Tumetengeneza certificate ama hii appreciation card. Tunataka kupea watoto wetu kwa sababu ya bidii yenu. Kwa hivyo na muomba wa session clerk kuja session clerk. Hata kama wewe kuna mtoto hapa, sasa si kwa sababu ya mtoto, ni kwa sababu ya kutaka kupea watoto wetu zawadi. Karani tuitie, alafu die session clerk tukae nawe hapa ndiye tuwape. Na tufanye haraka kwa sababu ya masaa. Mike. Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Tutawaita hawa watoto wetu majina ili wapokee hizi certificate. Shekaina Wagoi Mwaura. Na mwalimu wao akuje. Na wazazi wakuje kwa sababu ya motivation. Wazazi wakuje. Tufanye mwalimu akuje. Bas, mwalimu ataweka hapo. Hiyo ndio mwalimu wao. Haya. Harakisha baba. Wazazi wake wakuje. Sakaina. Kuja Moses, kuja Moses. Ocha Moses akuje apokee hapo. Tunatabua ofisi yetu kubwa ya hapo. Uko hapo na session clerk. Alafu mnapitia kwangu.
Fanya haraka haraka, iko sawa? Iko sawa? Very good. Iko sawa? Sawa. Haya, wazazi waende. Saka inapitia hapa, hiyo ni bahasha yako. Enda ununuliwe kitu. We have Favor Wagoi Gojiri. Wazazi wake na tufanye haraka haraka. Bas, wazazi wake ikia hapa anybody. Ikia hapa Muhio. Muhiro ikia hapa mkiwa na yes na Elder Moses. Mlipresent hapo. Peana hiyo. Pita hapa Koi. Pita hapa. Hii basha yako, eda ununue kitu. We have Angel Nyokafi Mutoga. Angel, very good kale. Yes. Haya, chukua hiyo zawadi. Chukua hiyo certificate. Shikeni hiyo. Hivyo. Very good. Angel, pitia hapa, hii ni yako. Zawadi yako. Kanisa tuna appreciate kwa makofi. We have Onera Imani Mungu. Haya, na mzazi wake yako hapo. Hapo. Pita hapa Imani. Zawadi yako hiyo, na usipe mami, usimpe kitu. We have Tracy Wairimo Moiro. Tracy, kuja Wairimo. Wazazi. Kuja Muhio kibia. Kibia Muhio. Ngoja kidogo. Haya, tukabidhi hawa. Ndio. Thank you. Wairimo, asante. Wairimo, pitia hapa, hii zawadi ni yako, usipe maba, na usipe mami. Next. Jacinta Waheto Chira. Yes. Jacinta. Wow. Hapo. Pita hapa Jacinta, pita hapa, hii zawadi ni yako. Tumpigie makofi. We have Onere Joy Mungu. Onere, Shiro, mara tatu. That is good. Mara tatu. Haya, angalia pale, soso, eigie. Asante sana. Watoto wafundishwe vizuri kukaa nyumba ya Mungu. Watoto wafundishwe vizuri, tunafurahia sana. Pitia hapa, zawadi ni yako hii. We have Faith Wairimo Madenge. Kuja Faith, ni mwalimu wao. Tumpigie makofi. Mami, kuna mami. Ni nani huyo? Noga. Ni wako. Makofi ya Noga. Noga li. Very good. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Pitia hapa mwalimu. Mwalimu, asante, tumpigie makofi. We have Jacinta Waheto Gedeji. Cheerleader, kwa sababu ya kazi njema tunakuliward. Yaka imeandikwa aje session clerk? Yaka imeandikwa aje? Baba yuko? Ako mzai. Oka. Tusikia vile imeandikwa a certificate of appreciation. This certificate is presented to Jacinta Waheto Gedeji for your good service as a chairleader in the Women's Guild office in the year 2026. Certificate signed by congregation chairman and the secretary Sociani congregation. Thank you. Hey. Haya.
Chukueni hiyo. Shiro, kuja Shiro, kuja hata wewe. Unajua si ubaya. Si ubaya. Ukai ubaya mwathani tomutungate mwathani yato na hinya na ciana cianyu na tucoco na tuguka. Tucoco na tuguka rorai hau. Inye utekido maraheo iganirai uguo. Kaje inye hakuna kitu napewa. Kaa hapo tu hapo Charity. Next, ya mwisho. We have Dorcas Mwaura. Our patron. Their patron imeandikwa the same. Mzai akuje. Mzai. Harakisha Mzai. Iko sawa? Iko kama hiyo kile. Haya. Bas. Ado matwa kultara madani wira maruta tano makaruta rocio todo rocio tirwaku rocio roina mwene rocio ne rwa madani tuondie ciana citu ora ciagirwo ne gukura na ke madani emwe makuine ni arona wegoria tureka. Haya, angalia pale. Amen. Kujeni watoto hapa. Kujeni hapa. Kujeni paka laini hivi. Wazee. This one will be remarkable. Hapa nyuma kidogo. Tuko wa service bado. Tudo service ini. Piga hiyo picha na tohero rubao tokeinaga. Mutiokire. Nabisha. Mutiokire. Na nyero usienye tukamuhe. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Amen. Tukae chini. Hebu onyeshaneni certificate yenu kwa kanisa. Wapi makofi ya kanisa? Basi mbarikiwe. Sunday pia kuna kitu itaendelea. Basi tunataka muombewe, mtaombewa. Elder Peterson, ombea hiyo watoto wetu, angalieni hivi. Members wasimame. Nyosha mkono wako mbele ya hawa watoto na unene jambo kuhusu kesho yao. Speak something about their destiny in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunasema ni asanti kwa sababu ya hawa watoto. The Bible says that the children of the righteous shall be mighty in the Lord. Father, we want to speak greatness in the life of these children in the name of Jesus. Their future is bright because, Father, they are connected to the light source. How, my Father, I pray, as they continue serving, as they continue being taught, that, Lord, you shall reign upon their lives in the name of Jesus. We speak, my Father, because of this talent. We goma muishiwa iheo. Nitwago kani adeino wale tuaria Jesu. Geke kiheo nitwage kaba na thakame ya Jesu. Getikuhuthika na kouja gikuhuthika gukugoshithia. Deino wale tuaria Jesu Kristo. Na wale maragia oru iguru rwa iheo. Nitwatuma tonua twao riu. Twadikrea gotire mugwe wa bara. Ukahotana iguru wa ciana ici. Aya muthamaki ne twamahira mathagu-ine maku. Aya nĩ megũkinya kũrĩa matamo muthamaki tũtakinyire. Aya nĩ mekwamũkĩra muthamaki aciario matamũkĩrire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya muthamaki kĩheo gĩkĩ nĩ gĩgũmatwara kũraihu. Nĩ gĩgũtũma magĩe favor. Nĩ gĩgũtũma muthamaki mendeke. Nĩ gĩgũtũma magacĩre. Nĩ gĩgũtũma matonge. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũhoya Mwathani ũmahithe mathagu-inĩ maku. Nigetha hingo ciothe muthamaki makugocithagie. Twariria muthamaki aya to matigithania na generation ino. Aya muthamaki njata yao nĩ gũcangarara. Ino nĩ gũthiĩ igũrũ makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũhoya muthamaki gĩthima gĩkĩ gĩtũre gĩtherũkaga thĩinĩ wao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ.
asifiwe. Nituthiete wega. Asante sana Council of Elders. Nyodo wa gwiciria tuiretu tu wega guo kuma motivate ni tukuona kanitha wa rucio ndukuhuka na Women's Guild, ofisi ya Women's Guild matogoretio ni patron. Asanteni toni nyuma yukire na idea yo. Hidarere nili ya kwaya.
makofi kwa kwaya ama bado. sana kwaya yetu na polea ni kumuhero iboro mwe ikuririkana muinaga igere na mko smart sana idare nitwo kuigwa tukiarerio ni United Winners Sacco. Esbon Ogero, karibu sana. Thank you so much, the leadership of PCS Osiani through the chairman. I greet you all in the name of Jesus. Habari ya asubuhi. Mko salama. I'm so happy to be here. I've come here severally until I feel like I'm home. As I was listening to the songs and the service, I feel like I'm home.
Thank you so much for having us. We're here yet again today to bring to you the United Winners news. We're inviting you all to come to grow pamoja. We have come this journey, the 25 years with you, and those who are not members, I urge you that it's high time that you join us, because we want all of us to grow. In as much as we're growing spiritually, it is also imminent that we tushirikiane katika kujikuza, to grow financially. So here today we have come with the news of we're still running the campaign of not charging registration fee that was initially 1,000 shillings. That the new members who are joining us, who have been joining us from last year and even now, you're not going to be charged the 1,000 shillings. Utalipa tu the share capital savings and you're good to go. You save to endelea kwa pamoja. Apart from that, we took members to China in April, and the feedback and the response from them was that we should do that again. Now we are again saying that we're doing that again in September. We're inviting all of us through the business club units that we have now come up with. We want to urge all of us. Now this goes to even those who are not members. People will be going to China. Hata kama you're not a member, you're welcome, so that we can engage and see how best and fit we can work towards that. The business club unit has a registration fee and an annual subscription fee that covers quite an array of activities and trainings within it. So you'll come to our desk and we'll give you more of that. And then apart from that, we also recently launched our UWS agency, insurance agency, that now deals with the insurance matters. You don't need to go looking for CAC Britam from outside there. Umechukua loan, umenunua gari, you have a building, we also have landlords. Insurance is usually there to cover us. We don't look forward to calamities, but when they come, insurance comes in handy to caution whatever has been lost or has been affected. So this is a call to all of us. Come to our desk. We'll tell you more about this, especially the China trip that is coming. It is very affordable. Looking at the rates and the number of days that you will be going out there to China, from the visa to accommodation to all those costs, 280 for 10 days in China is not quite a big amount. And now even better, ukiwa member, we can even finance that, such that unachukua loan, unaenda China, unaangalia hizo vitu, unafanya hizo vitu. Even better, we are partnering with an agent that is also one who imports. So unaweza enda pale, uangalie vitu, zikufurahisha, electronics and all that, we still come back with them. So it is a good deal. Come to our desk, let's engage and see how best we can grow together. Thank you so much even for the opportunity of having us here. It's really an honor. Thank you so much, Chairman. Asante sana Esbon kwa kutuelezea. Tumejua ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana gwĩtongorio ni Elder Margaret. Watoto, ciana citũ nĩ tũreherwo tũcihoere. Watoto, moyoni mempata Yesu. Aciari arĩa mwĩna ciana mũtirehe ciana. Moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu, moyoni nimempata Yesu, Nithanĩ tũrũgame tũhoe
nitwagucokeria ngatho mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai, na tũkarehe ciana citũ haha kĩgongona-inĩ mwathani Ngai wa kĩgongona. Nĩ thengio mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũmarĩithĩtie Ngai ona ũkamahe hinya mwathani, na rĩu magoka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova. Rĩu mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũrarehe ciana ici citũ mwathani Ngai ithe witũ mbere yaku Ngai, mwathani tũgakũria Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona igĩkũra ici nini mũno mwathani manyitĩtwo nĩ aciari ao, mwathani magitĩre mĩrimũ Ngai ithe witũ, ona makũre mũno mwathani makũmenyete Ngai wa kĩgongona. Twambararia ciana ici ciothe mwathani na kũrũwe Ngai, ũcitongoria arĩa me cukuru mwathani Ngai ithe witũ, mwathani nĩ twakũria Ngai ithe witũ magitĩre mwathani magĩthiĩ na magĩcoka mũthamaki mwega Ngai. Nĩ wega mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona, nĩ arĩa Ngai ithe witũ ona me macukuru-inĩ mwathani Ngai. Tũgakũria mwathani ũthiĩ na mbere kũgitĩra ciana citũ mwathani Ngai wa kĩgongona, cihithe ithagu-inĩ rĩaku mũthamaki ũrĩ tha. Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩ tũraregana na mĩtino yothe ĩrĩa mwathani ĩraingĩrĩra macukuru-inĩ mwathani Ngai. Ithe witũ wa kĩgongona twahitha ciana citũ mwathani thakame-inĩ yaku, tũgĩkũria mwathani ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ kũmagitĩra ona kũmehereria roho wa guoya mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa ũranyita ciana, na nĩguo mwathani mageka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo mena guoya. Mwathani twamathĩrĩria hinya waku mwathani Ngai ithe witũ, ona gĩkeno na thayũ waku Ngai. Namo maũndũ marĩa maingagĩrĩra cukuru Ngai ithe witũ, na ciana citũ igatuĩka cia kũrutwo maũndũ moru, nĩ twaregana mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Ũgate mwathani Ngai ithe kĩgongona nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmeka wega Ngai. Ona arĩa me Sunday school mwathani nĩ twamaneana na kũrũwe Ngai wa kĩgongona, tũtekũriganĩrwo Ngai ithe witũ, ona nĩ angĩ matarĩ aciari ona makoragwo me street-inĩ mwathani matarĩ na mũmũrũmbũiya. Mwathani maiguĩre tha Ngai ithe witũ, no magitagĩre no maheage kĩrĩa marĩrĩaga mwathani Ngai. No ngĩkamacokanĩrĩria na aciari mwathani Ngai ithe witũ, no tũgagũcokeria ngatho mwathani. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai, ona wiki ĩno ĩ mbere itũ mwathani, matongorie no magitĩre na waciari mwathani mamenyerere mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona, no maheage Ngai ithe witũ gĩa gũhe ciana ici mwathani, matikanage gĩa kũrĩa, matikanage school fees, ona matikanage gĩa kwĩhumba Ngai ithe witũ, no teithio wothe ciana ici cingĩenda mwathani. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa kĩgongona, arĩa mokĩte mwathani mid-term Ngai ithe witũ wa kĩgongona twamaiga moko-inĩ maku. Angĩ mwathani mokĩte nĩ ũndũ nĩ kũgometwo mwathani Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra kũmagitĩra mũthamaki mwega. Na arĩa megũka Ngai onao twamaiga moko-inĩ maku, mahithe moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima, nĩ tondũ ũratwĩra ũthamaki nĩ witũ na hamwe na ciana citũ Ngai ithe witũ. Twaiga Ngai ithe witũ ciana citũ itikũingĩra maũndũ-inĩ moru mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũkũmariĩra na nĩ ũkũmatongoria. Rĩu mwathani twamarekereria harĩ we wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Tũhũrĩre Elder Margaret Ruhe. Thank you Elder. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Moses. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni kwa service hii ya pili tarehe 14 June 2026, na tungetaka kutambua wale ni wageni ambao hawajashiriki na sisi kwa muda ama mara yao ya kwanza, wasimame ili tuwatambue. Kama kuna mgeni, tafadhali tunaomba usimame pahali umeketi. Good. Naona tuko na wageni kadhaa. Tunaomba kwaya tufanye kama desturi yetu.
Asante kwa kuja kushiriki na sisi hii PCA Sosiani Oasis of Love. Kama mtakuwa mkishiriki na sisi every Sunday, we request you baada ya hii service, nyuma ya huu mlango mtapata elders wanawagoja hapo ili tuwakaribishe hapa rasmi. Lakini pia tunataka kutuma wala kutoka kwa kanisa hii pahali ambapo mtakuwa mkishiriki ama huwa mnashiriki kila Jumapili. Matangazo mengine ni kama yafuatavyo. Health board members ambao wako duty kwa hii service ni Lea Karanja na Martha Gikonyo. Kama wako wasimame. This must be Lea Karanja, that is Martha Gikonyo. Munaweza keti. Leo ni effort Sunday na nafikiri that communication imefanywa vizuri huko kwa district. Kwa hivyo leo tunaomba twende an extra mile na upeane kulingana na uwezo wako. Matangazo ya tatu, PCMF fellowship yao inaendelea kila Thursday. Every Thursday saa 1 wanaume wanapatana hapa kanisani kwa fellowship. Tuko na shukran kutoka kwa familia ya Florence Mungai, na sijui pahali yako Florence Mungai, kama ako karibu mkimuona mumwambie nilikuwa nimetaja jina yake. To the Oasis of Love, we shall forever remain grateful for your love, financial support and encouragement. May God bless you mightily. Florence Mugai on behalf of the Kemondos family. Tuliwashikilia wakati walikuwa na majonzi, walimpoteza mzazi. District fellowship zitaendelea kupeperushwa kwa screen yetu kama tunaendelea. Sikiza sasa hii kutoka kwa Presbytery. In line with the Presbytery calendar of events, you are hereby notified of the Presbytery Prayer Fellowship on Sunday, 21st of June 2026, where at PCA Kantafu, that is Kangundo Parish, saa ngapi? Saa 8. So we make arrangement. Nafikiri chairman atatueleza vile tumejipanga. Sunday saa 8 PCA Kantafu. Na ni wakati mzuri kama hujaienda Kangundo Road, ufike huko Kantafu ushiriki na pia ikweni kama retreat. Sikiza hii ingine. Advertisement for the position of music teacher. Hii kanisa inataka mwalimu wa kufunza music. Hatusemi choir teacher wa music. Anaweza funza choir, anaweza funza hao watu wa praise and worship, hata church school ama youth music teacher. Now there are several qualifications na nitasoma tu qualifications. Hizi zingine the skills and competencies, job description, yote itakuwa kwa mitandao yetu. Qualification number 1, the candidate must be a committed and born again Christian. 2, proficient in computer skills. 3, minimum education requirement, Form 4. Candidates must be between 35 and 45 years of age. Must possess a valid certificate of good conduct. Must possess a recommendation letter from their church minister. If you meet the above stated minimum qualifications, a handwritten application and a detailed CV with a minimum of 3 referees should reach our office when? On or before 24th of June 2026. On or before 24th of June 2026. Na ukipata hiyo advertisement utaona pahali utatuma hiyo barua ya kazi. Baada ya hii ibada, the empowered women wanaulizwa wapatane briefly. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Asante sana Elder Moses, ngututhomera wega, ngutwanirira wega. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marumanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Thama 13:17 to 22, tũgĩthomerwo nĩ Joyce Wanjiru,
na ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Galatia 5:16 to 25 na tũgũthomerwo nĩ Sarah. Praise God. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere kuma Thama 13:17 to 22. Exodus 13:17 to 22. Tũgũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Firaũni akorirwo arekete andũ mathiĩ-rĩ, Ngai ndamagereirie bũrũri wa Afilisti ona harĩa njĩra ĩyo yarĩ nguhĩ, nĩ gũkorwo Ngai oigire atĩrĩrĩ, ndeka ũguo nĩgetha hihi andũ aya matikae kwĩrira gũcemania na mbara nao macoke Misiri. No rĩrĩ Ngai amagereirie njĩra ya werũ-inĩ gũkuhĩ na Iria Itune, nacio ciana cia Isiraeli cioimire bũrũri wa Misiri ciohete indo ciao cia mbara. Nake Musa agĩkuua mahĩndĩ ma Jusufu athiĩ namo, nĩ ũndũ Jusufu nĩaharĩrĩirie ciana icio cia Isiraeli ciuge na mĩhĩtwa atĩ nĩigeka ũndũ ũcio, akiuga atĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũng'ethera, na nĩ wega mũgakuua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ mũthiĩ namo. Nao makĩgwata rũgendo rwao oimĩte Sokethu, makĩamba hema ciao Ethamu ndere-inĩ cia werũ. 21. Jehova nake athiaga mbere yao mũthenya arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itua rĩu, akamonagia njĩra, na ũtukũ agĩthiĩ mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa ũtheri wa mwaki, akamamũrĩkagĩra njĩra nĩgetha mahotage gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. 22. Na nĩyo ya mũico. Na rĩrĩ gĩtugĩ kĩu kĩa itua kĩa mũthenya na kĩu kĩa ũtheri wa mwaki kĩa ũtukũ itirĩ hĩndĩ cieheraga handũ. Ũrĩa kũmũthomagĩra nĩ Joyce. Ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Agalatia 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 16 nginya 25. Agalatia 5 kwambĩrĩria kamũhari ga 16 nginya 25. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Sarah Kĩrũkũ. Reke tũthome twĩ hamwe. Na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtigeke maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho, nake Roho akĩenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩyendeire inyuĩ ene. No akorwo mũtongoragio nĩ Roho, mũtiathagwo nĩ watho. Na rĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moyo o wega, namo nĩ maya: ũmaraya na merirĩria mathũku na ũrathoni na kũhoya mĩhianano na kũrogana na ũthũ na kũgitana na ũiru na marakara na ngarari na kwamũkana na morutani mahĩtanu. 21. Ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona maũndũ mangĩ ta macio. Naho ha ũhoro wamo-rĩ, ngũmwĩra nama, o ta ũrĩa ndamwĩrire nama rĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. 22. No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega na kwĩhokeka. 23. Na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, macio-rĩ gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ, hamwe na thuti ciao ona merirĩria mayo.
tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho nĩ tũthiage o tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Thomo rĩgũkinya hau. Mwathani amũrathime. Ngai tũhũrĩre athomi aitũ makobi mega matũthomera Gĩkũyũ wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Praise team. Ithe wa kĩrĩkanĩro Mwathani, ũguo nĩguo tũkũhoya. Mwathani tũtware nawe. Rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa wacagũrire Mwathani tũgũthikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ twarũigua. Ama Mwathani tũtingĩhota gũthiĩ nawe gũtwarana nawe tũgũkorwo ũrĩ Ngai mũtheru. Na tũkwa ithuĩ tũikaro gĩkĩ Mwathani ona niĩ ũkĩhũthĩra ta ndungata yaku. Nĩguo kwaba ũtũtherithie na thakame ya gatũrũme gaku Jesu Kristo. Nĩguo ona mbegũ ĩrĩa kũhandwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia ciana ciaku ituĩke Mwathani cia gũciara matunda mega marĩa magũcenjia mĩthiĩre yao, mĩario yao nginya mĩtugo Mwathani. Abba Father, Lord of Lords, the King Jehovah, nĩ ndakũhoya Mwathani ngĩhingũra kanua gaka gakwa ũnjũrie ciugo ciaku Mwathani o ta ũgĩte Thaburi-inĩ 81 verse 10 atĩ Mwathani Heavenly Father, you fill my mouth with your word, O God. Mwathani ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ tũĩ mũcukani arĩa ona ithuĩ nginya gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwaba ũtũkunĩkie ũmũ witũ na thakame ya gatũrũme gaku Jesu Kristo nĩguo Mwathani Heavenly Father mũcukani ndagatũ-disturb Heavenly ndagatũthumbũre. Tũhithe mathagu-inĩ maku na tũhithe Heavenly Father, King of King Jehovah, nĩguo ndũmĩrĩri yaku Mwathani ĩkiuma igũrũ Mwathani ĩhote gũteithĩrĩria family ici ĩno ya Socian thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Lord of Lords, the King Jehovah, the manifestation of the Holy Spirit, take control in Jesus' name. Mwathani, we love you, Lord, and we praise thy name. Turekia moko-inĩ maku gĩkwa Mwathani ũhingũre matũ make roho mwa huyu thiu ndugu na huyu dada hata hawa watoto waweze kusikia kutoka kwako. Mwathani ndakũhoya reke riiri waku woneke thĩinĩ wakwa no niĩ ndikaonekane. Nĩ ho ndahoya tũteketie na thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Kaeni chini. Bwana asifiwe. First and foremost, nĩgũcokia ngatho kũrĩ athuri a kanitha for inviting me through the evangelism team also. Joke, I share the word of God in this oasis of love, the church which God loves. Bwana asifiwe sana. Kashokeria Madam Sarah Kamau, through you also you forwarded in the name. Ningashukuru kwa hayo. Kuna mtu mwingine nimeona hapa, tumekaa miaka mingi bila kuonana. Tulikuwa naye shule, tulisoma naye mwaka moja, Evangelist Susan Kamau Kamoyo. Bwana asifiwe sana. Basi barikiweni sana
Huyu ni Matthew. Barikiweni sana sana sana. Nimekaa bila kuona. Salamu mingi kutoka mchungaji wetu Reverend Wilson Masharia, PCA wa East Parish, huko na hudumu kama mwinjilisti pia kama mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Salamu zingine zimetoka kutoka kwa my best half. Karitu kala kanye dilemani. Ona demoiro ukina adode dino Africa. Maika ide mwela moge kaona. Kau. Rolia Susan kana sala. Ene mane ene raki toshio. Bwana asifiwe toshio. Katiko Susan. Sara nitiguo. Hey. Atigo itakuneke radhimo. Hallelujah. Soko niko dugataga na nigena gira Ngai ni undu akoruta mutondo-ini wa mehia. Hallelujah. Kogo ni gogo the citizen of heaven. I'm a citizen of heaven. Ewe. Are you a citizen? Me, I'm a full citizen of heaven. Todo Jesu Kristo niokire na akigwira nundu wa mehia makwa. That is the reason no mother de ha muthenya umuthi as an evangelist to preach the word of God to you. I pray mathaa maria Ngai agutuhe ketugerie kumahuthira na njira iria yagirire. Bwana asifiwe sana. Na niguo turakirwo haha ati hindi ria hari hakore magikuyu mutikamake. Mimi maisha yangu mtolera wako ni ndelio Nairobi. Bwana asifiwe. Ni kuma nursery school ginya university huko nimesomea Nairobi. Huko please mukejohera kiasi nigukiririkana haria twaikaga na shushu kuria gicagi kidogo kiria la thigo la thiago kweja Doma na kuria Ruiru. Huo cio ningota kuririkana nigugeria kuririkana. Hallelujah. Ku muigwa gitondo ira ndwatheke. None Ngai nya kuhuthira uria kwenda. Gugikinya kahinda karia Firauni oni ni aguthumbuka muno ni undu wa miracles iria Musa arigaga kuria thiini wa mucicio wake na thiini wa bururi ucio na kiona riu kahinda gaka agicall our firstborns ni mathie. There is no other way. Yoto kolu nithwe. And he said like andu ani ndimalekererie reke mathi magatungate Ngai wao okuria marenda guthie. Na ni Firauni ekire akimarekereria guthie ri nirio Ngai nakio akioire kumatongoria. Na niho turero ati Ngai amatongoririe bururi ugi longa njira ingi ndaihu gukira njira ya guthira handu hangihetagwo Maria MARIA njira ya very very short ya guthie through the Philistina niko mahota gukinya bururi ure wa kiraniro. No Ngai nionete kwina bara mbere nikio onire abe amacerithirie bara cia beirwo tondu andu aya wona macemena bara icio heho ni makwe grosho ni kuyura heho na malemo nginya ni thavari ya gukinya bururi ure meraniro ni Ngai. Riu niguo akicoka kimera ni tondu nire onire andu aya mathituro ni bara ni magucoka mari uguo noguo ona ithue tuhana nginya muturire witu. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo tuhana ati hindire wahonokire Ngai mwenyewe ndagutwarire kuria ugukucemania na bara nyingi. Hapana, ndagutwarire agutwarire mwendo pole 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 nigo uhote kumuthoma Ngai, uhote kumunderstand, nigo muge na gwataniro nake. You have to trust him. No kaginya na wetekio. Thank you so much. Ukage na wetekio iguru riake tondu no maundu menyamoro ire urahetukira Ngai agoka akakuhutire those obstacles. Kogo itu le hingo matogora ni tu muthenya. That is the presence of God. But in spiritual sense ni kugati ni hindi ya maundu mari mega. Bwana asifiwe sana. Maundu mari mega muno.
wona wahingũra biacara ndũramĩambĩria rĩngĩ no nĩ rĩa mbere biacara ĩgoka ĩtheremete ĩgatherema ĩgathiĩ wega na hĩndĩ ĩyo nawe tũndũ tũbeca kũingĩra mũtumia nake agoka agakĩagĩra nĩ ũrora mũiga. Haleluya. Ciana nacio igoka ikaugaga mami daddy tunapendanga vile mnapendana. Oh my Lord. Haleluya. Ũndũ thaa icio maũndũ nĩ mega agĩkorwo nĩ gakari mũrenda o karĩa mũrenda ngoro cianyu cirerirĩria mũgakagũrako. Agĩkorwo nĩ gwaka ploti mũnasikizana nyinyi wenye mũkaiguana mkauga my dear ũkuona atĩa tũgeka nyũmba cia gũkomborithia na kũrĩa Rwairi andũ nĩ mathamĩra nakũu nĩ tũcere Saturday tũtuoneka tũkona ploti wagĩthiĩ kũu wakiona mokana kĩrĩa 100 by 100 to maisha. The marriage is so sweet and cool. There is peace. Amen. Lukona umugaka nyumba cia gũkomborithia because life is so sweet. Ciana cianyu ũkaikarikia university mara moja ukona ma attachment makaigira ma attachment o hau mari attachment makoyo ni kambuni icio ciana igakoshi mawĩra. That is the time now. The cloud, the pillar of God is upon you. Amen. Bwana asifiwe sana. Igachoka yoka ituregeria utuku. Na tikwanyu in Jesus name. Ituluri utuku nilio ri ukona maundu ni maturura. Mushusho no agya na nduma. Gathe tondu ni gatonga viuri. Kakahigora account yake akauga agent tuma pesa kwa hii account, wacha ile account joint, tuma pesa kwa hii account yangu, nyumba ni yangu. Mutimio shako iguata akaiguata atasikia mbaya akuigwa kuhinyiririo piu agĩkorwo mutimia no ore na hinya kũndũ kũu muthuri nake akaiguata aje mutimia gari kwejeta kabura huyu sio bwana, huyu ni alikuwa ni boyfriend changu tu tutana hicho huko. Kwa hivyo ni ya kwamba account waka kwa hii mimi ndio mwenye hii account, ile nyingine usitupe pesa huko. Kai lukada yonayo yule kade kona duma etaleona nitako di italieni ile akamaru ni ndio luonaga ituli ule black luno ituli rokire iguru ryaku rigutongoria nigo rigakonia njereri uri uguthie rigagutwarithio gugagutwarithio guo niguo Ngai akuonie njira niguo Ngai akuhe thayu tondu thaa icio God is peace. Bwana asifiwe sana. Not only in the presence of the cloud or even the pillar of fire, you are finished. Bwana asifiwe sana. Na ni holo turakirwa ati ni Ngai. You need to come to have divine pillar. Divine pillar nige tugekere gukunyitirira. Hallelujah. Thĩinĩ wa mĩthiĩre yaku, thĩinĩ wa meciria maku, thĩinĩ wa kinya protection. Na gĩtugĩ kĩu it is very strong, it is immobile. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩthumbũra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩnyainyia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyainyia gĩtugĩ kĩu. Divine pillar. Gĩgũgũtongoria meciria-inĩ maku, all the decisions you'll be making, it will guide you. Bwana asifiwe sana. But for one is this. Jesu Kristo nĩ ũndũ wa ndume ĩyo ũrona hĩndĩ ĩyo wĩna mathĩna-inĩ macio. Jesu Kristo according to John chapter 8 verse 12 augĩte we nĩwe ũtheri. Na ũrĩa ũrĩmũrũmagĩrĩra ndakahĩngahĩngwo. Bwana asifiwe sana. Ndakahĩngahĩngwo, and he'll show that he is his disciple. Koguo nĩ atĩ it is for you. Wĩtĩkĩre Ngai akwĩrire na Roho Mũtheru. Because ciana ici cia Israeli gocomaga kũu, God nĩwe warĩ GPS. GPS nĩ mũkoĩ nĩtuguo. Ka GPS nĩ karĩa gatũmaga tũkwona mathiko kana ũrũracio kũndũ kũna kana kĩgongona kũndũ kũna tume gũkũ Sociani. Ntuga twathiĩ Gĩthumo na tũtiũĩ Gĩthumo. Tũgũikĩrwo ka pin kau ka GPS kau
gagoro twara o nginya o muciĩ ũcio. Ũguo nĩguo Ngai ahanaga atĩ we ũngĩtĩkĩra Jesu Kristo atuĩke your GPS. Oh my God, ũrĩ director maũndũ marĩa mothe ũrenda. Angĩkorwo nĩ biacara angĩkorwo hakuhĩ na retirement ta nĩ ũguo kana we kana rĩtaĩte ũkona Ngai agakũhe ka idea of what to do, how you'll be getting your daily bread, because he's going to direct you to the right place at the right location at the right speed and the right time for that business to grow before you leave this world. Bwana asifiwe sana. That is what we want, just the GPS of God. And the GPS is none other than the Holy Spirit. None other than the Holy Spirit. Let me tell you one thing is this. Romans chapter 8 verse 9 says, you are not a child of God. You are not a child of God. You are cheating yourself. Or I'm cheating myself. Am I cheating? Weka hiyo kitu kwa line. Romans chapter 8 verse 9. Igwete wewe kama hauna Roho Mtakatifu, wewe si mtoto wake. You are living this world by grace. Wana wa yulone Roho Mutheru. John 6, chapter 16 verse 13. Eko igate, he will be guiding you. He will be guiding you. Maundu maria mothe urekaga Roho Mutheru ni uri kuguidaga meciria maku, mekire ya maundu maku, mĩario yaku, kila kitu ambacho utakuwa ukifanya Roho Mtakatifu atakuongoza. Lakini kama una Roho Mtakatifu, tumeambia matunda yake ni nini? Todo haha hale bara. Either dereva yaku ni shaitani kana dereva yaku ni Ngai. Dereva ni ici kana ithatu. Dereva ni igiri. Koguo ndũngĩhenania atĩ ũrĩ thĩinĩ wa Ngai na ndũrĩ na Roho Mũtheru. Ndũngĩhenania atĩ ũrĩ thĩinĩ wa shaitani na ndũrĩ na matunda ma shaitani. Matunda ma shaitani nĩ tũrerwo. Na nikio kwĩna mbara nene mũno gatagati-inĩ ka thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. There's a big conflict, vita kubwa sana ndani ya mĩĩrĩ yetu. Niki nĩ ũndũ wa merirĩria ma mwĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩrĩ ũrenda gwĩka, roho ndũrenda gwĩka. One thing is this, wakorwo we wĩna shaitani thĩinĩ waku, evil spirit, that is the flesh, mwĩrĩ ũyũ. Na kaide mwĩrĩ thuti cia maũndũ mathĩ mothe nginya mara methoni utawachana nayo. Twĩ hamwe? Kunywa njohi, maraya ke, everything ila mareka thikũ ici nginya ciana citũ nginya macukuru-inĩ ona nikio kũrahĩa tondũ ciana imwĩtenda maũndũ macio magacinwo tondũ matiĩtĩkĩra maũndũ marĩkũ macio. Tondũ ithuĩ aciari nĩ twakirire tũgĩtua tũrĩ so busy gũcaria mbeca tugatigara ciana citũ airĩtu a wĩra na arutani. We don't have time for our children. So nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩkũhandwo ciana ici ya kũrakara, ya kũcinana, ya gwĩka atĩa, ya kũhũra, ya ũmaraya, all those things. Ĩyo nĩyo mbegũ ĩhandĩtwo kũrĩ ciana ici. The teachers don't have the problem. It is we as parents. It is you and me. Board does not have anything to do with the discipline of the children. It is you and I. So the thing is this, where roho we naguo, roho sio naguo, ndio inategemea nio ila nitashia icio inaenda huko na wanaipeleka huko kwa mashule. Kwa uguole wega ni atia ni kuachana na hiyo mambo, tuingilie Yesu Kristo niguo maundu ta macio. That is ngomwera maria mekagwo
Numbers K. Eno iko hapo. Mwiyo mtasoma Galatians chapter 17, chapter 5, verse 19 to 25. Numuko thoma muone kiria matunda maroho chafu. Mushoke ninge muthome matunda ma the Holy Spirit, because first and foremost matunda ma roho chafu maria rumena thĩinĩ wa mũciĩ, na nikionaga mĩciĩ nginya thikũ citirarutaĩra. There is no marriages. Many marriages have gone down. Many marriages, they have not died. Why? They do that conflict. Mutimie narathi kanitha, muthuri ndathi kanitha, muthuri narathi kanitha no mutimie ndarathi. Ana iko muthuri narathi mutimie nake athi kanitha ingi. Aiko mutimie nako guko nake muthuri athi kanitha ingi. There is no that connection. There's a very big conflict. A very big conflict which is coming to our churches. Lutoka kuleana nyungu imwe inakuwa mambo mbaya sana. Kwa hivyo the fruits of the care of the Holy Spirit ni wako na wendo. Wako na wendo thĩinĩ waku. Ukona atiriri ruha Ngai ngero yako nĩ yakinya. Ligi mwaka ukinya kuma wĩra-inĩ tene. Ona Ngai ngero yako nĩ yakinya. Kio mothe na ndĩ mũthiture. Kana mũritu wa wĩra akamwe nake akamwĩra akĩo mothe enda gũthondeka kanyamũ kanini yao kamũthondekagĩra gacai agĩkinya ũguo agacoka kamũigĩra gakeki hau kando gakeki kega karĩendete namwekea hapo akija hivyo naambia tu hi honey how are you maana kamũnyita ũguo kamũtwara hau kale gacai na gakeki gake kamwĩra mothe ni today I'm your servant. Mutimia akaigua kenete. Bwana asifiwe sana. Muthuri na akiakinya ule mutimia uko ulite, oh my dear, how was the day my hubby? I've missed you so much man. Uko umutu teigoti kande oleke ide mwere ucio ne wendo iyora muci ucio ucio ne wendo keide mwere. The truth of the matter, that is the love which we want through the Bible. It is biblical love. It is divine love. It's a divine love kuma kwe Ngai. The other wako wena gikeno, overflowing joy. Overflowing joy. Kila saa uko na furaha. Tano niko ndĩrona ngero imwe igĩtheka haha mũno. Acio nĩ gũgucia mathekagia nginya thu. Bwana asifiwe sana. Naigua. So that is the kind of love, that's the kind of joy we want to have in our homes. And that's the kind of joy, not hatred. Wako hide ciothe no gutheka. Agacoka ningĩ goka thayo, peace. Oh my God. See, peace that subdues. Peace that subdues it. Yani thayo cio nĩ ũrĩa ũkorwo ũraima from the inner heart. Ũkaigua thayo kage very calm. Ati mani ona kaigua kande yaku ĩngĩcererwo hanini ũguo mũragia happy. Where are you? Mfiko wapi? Oh good. We are waiting for you. Ukikinya wĩra-inĩ kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtimia nĩ nakwandĩkĩra ka message, honey, I have arrived safely. Hallelujah. So rĩu ũgakorwo wĩna gathayo ta kau thĩinĩ waku ona nginya ũkĩruta wĩra kana nĩ biacara kana nĩ kũrĩa wandĩkĩtwo kwaria ma wĩna thayo wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka wega. Hallelujah. Alafu na point hiyo again the kindness, a patience that endures. Wako na gweterera maundu mangĩka nimo maundu nĩ mathiaga gũgoka that dark cloud ukagĩa na gweterera. Do not have to rush ati kandeno yakwa ndireka mutimia wako ndareka. No, be patient. Everything is just step by step, aste mutikahanyuke. You as a husband and a wife mutikahanyuke o kahora nginya gakinya kahinda we ketu thina mbere. Then kindness, you get a kindness, you become a letter of recommendation. Yani nũndũ cigo nũndũ mĩtugo ĩrĩa ũraruta ũgatuĩka kĩonereria irũa rĩa gũthomeka nĩ andũ angĩ. Bwana asifiwe sana. Nũndũ wa ciĩko ciaku like ciana ciaku kuigaga nginya magĩthiĩ kũhunjia handũ nginya magĩthiĩ anywhere, they say I love my dad.
He's my role model. I love my mom. She's my role model. No do ashuko, no do ashiko shiaku. Ole musiali, kanenyo mule ashiali. Shana shanyu, they are proud of you. Genya community, the community itself, they have got a testimony that this house belongs to Mr. So and so and Mrs. So and so. That house, they are God fearing. To do genya shiko shanyu nishimeraga. Wana sifiwe. Ile gene goodness, faithfulness. People trust, yani adubaga go trust. Wana mutimio haku ni ago trust. Taro for example, idwe as evangelists na wazee wa kanisa wengine na wachungaji. Mondays tunakuwa tuko off. Na tuko tunaletwa wera meshine witu. Because we are faithful. Utidoto gelia ona domeli ona mwakana kiko kana ki kule alietwa shio. Because we trust, we have our tueteketie na tukenda timia itu na tuketikera gai. So that is faithfulness. Kwa hivyo hata bibi akiwa mahali yeye yuko ama bwana yako akijua mahali yeye yuko anajua my husband or my wife is so faithful. That is what we want you people to do in this church of ours. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine ni kwenyihia. Na mugenyihia, that is all. Kwenyihia tu leka idumwele atumia. Kwenyihia kuleka deo yaku. Oh my God. Roho Mutheru akole na kadeo. Kwenyihia tu. Kadea hujo tunakwenda ukijana kuna kadea hujo tu ne hoka. Kitu kimwe ni ati henyoka ethine wito. Hiyo nyoka lazima itolewe. Utiri hidi a husband kigo yako mutimia no konyithe no tonyithe thetigo. Isn't it? Kichwa ndio bwana, shingo ni mama. Kwa hivyo wewe kama bwana no kinya uthikage ule ikera gotani uguo. Lazima itumike. Lazima shingo itano ndio kichwa chako weze kutana. Nawe mutimia no kinya uthikerie kigo gyako era ndenda gutani ndenda tuthio unatana nayo hivyo. Because the two of them work together. Husband and wife, they work together, both of them. Kwa wewe ule mutimia waga kuinamira hanini uguo kiogo ne kiaringo na giko kina thundo kina kire mbale magoko maiki niko katiku ali ogya kuinamira hanini because of the height hala muraigirira huyo bwana atagongwa kichwa tatakuwa na vidonda mingi sana mathogoli maigi muno niko katiku. Lakini ukiinama tu hivi ni uguo muguthi wega muno. So that is what you get people need to do. That is what Jasmine need to do. Hakuna mambo mengine. Just humility. Kwenyihia. It does not pay. It does not pay. It increases a lot of love. A lot of love. A lot of it. Kwa hiyo ni ati dena domilira to believers. Irego ithatu thiini wa nyumba-ini ino ya Ngai ngumurehera muthenya umuthe. Ya mbere ni to the unbeliever uotale mwetikia dikeria uotale mwetikia dikeria Romans chapter 8 verse 9 eroiga if you don't belong to if you don't have the Holy Spirit you're not my child. You don't belong to him. Today umuthi Ngai naku adopt. God wants to adopt you to become his child. Ngai nenda ku adopt. Today ithuothe ala honoku othe mari family ni ya Jesu ya Ngai. Koguo ri no wega no weka atia. Just to repent. Just to repent and confess Jesus Christ as your personal savior. Just to repent. Hakuna mambo ingine. Nugo tuke adopted to the house of God. Wakeli. Nana point no do alele. Wana wetekera Yesu Kristo ta maono kia ngoro yaku.
na muturire waku. Ngai mwenyewe ni aguku-own. Now you become his or her daughter. Na kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga Ngai nĩ arĩkũheaga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũra plot na we ũngĩgũra plot kana TV kana ũgũre nginya ngari kana anything whatever you buy, you must be given a receipt to show the ownership of that item. Nĩguo no nginya ũheo rĩthiti kuonania kĩrĩa kĩu wagũra nĩ property yaku. But if you are not given a receipt, ona mũthigari agĩũka kumana harĩa ũkĩa kũnyite agũkũria hii vitu umeiba ũgwetetera nakĩ. But once you have confirmed and you have admitted, you have accepted Jesus Christ as a personal Savior, oh my God, you become a wonderful person. You go with a lot of confidence. Number two, to the struggling believer, we mwĩtĩkie ũrateveva kũrĩ arĩa etĩkia marateveva. You are not yet rooted in Jesus. You are not yet rooted in Jesus. Hena mehia wenamo ũrahithĩrĩra. Me, there was a sin I was hiding in me. Na mehia marĩa ũrahithĩrĩra nĩ atĩ mũcio nĩ magũtũma ndũgakũre kĩroho. That is according to Proverbs chapter even prosperity. That's according to Proverbs chapter 28 verse 13. If you conceal your sins, you will not prosper. Wahitha mehia wakunĩkĩra mehia maku, reke ngwĩre the truth, ndũgũkũra, ndũgũtherema. Koguo no nginya ũmarehe ũtheri-inĩ. Yes, whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces them finds mercy. Ndũgũtherema. Koguo my brother, my dear sister, my brother, please, rehe kĩrĩa kĩu, rehe mehia macio ũtheri-inĩ. No amarehe ũtheri-inĩ, Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ agũkuonekanĩra. One thing is this, gũtirĩ hĩndĩ mũgĩikara nyoka rumu ĩmwe. Kũrĩ mũndũ ũgĩikara nyoka rumu ĩmwe. Wona nĩ aingĩra ũguo nyũmba rumu-inĩ yaku, ona rĩngĩ gũthiaga wĩra, nyoka nĩ aingĩra ũguo ũmĩtige kũu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmĩtiga kũu. Nĩ kũrĩ, Bwana Matthew, nĩ kũrĩ. Hakuna. No nginya wĩke atĩa? Ũmĩũrage. You must kill it. Koguo nĩkĩo nyoka ĩyo twĩnayo thĩinĩ witũ ĩratũma tũtigathereme kĩroho, ĩratũma nginya tũtigatonge maũndũ marĩa tũrenda gwĩka. Angĩkorwo nĩ biacara citũ igathiĩ ikĩgũaga, angĩkorwo nĩ kĩ twahoya mahoya maitũ matirathiĩ na mbere, harĩ na mehia sisi wenyewe tunafanya na tunaficha. Siwadanganyi mimi na sikuwa nimetumwa na mtu ama nini. Hiyo kuna mehia ambayo sisi wenyewe tunaficha. Mimi kwa nimeficha yangu. Nauza vitu najifanya kama ni moza, lakini nauza air. Na invoice but I'm paid, nauza air. Maana sifiwe sana. Hiyo pesa ilikuja nyumba lingine niko na gita gitaga. Hiyo ilianza kunyesha mbaya mbovu. Paka ile pesa yenyewe, ile pesa niko nimeuza ya uongo, it was recovered, nikakula pesa yangu mingi sana, hundreds of thousands, because I was hiding that sin. Now from the time I repented, nikailetu kwa mwangaza, the Holy Spirit guided me. Haya, kiwango number 3, to the fearful Christian. Wewe umetekia muromo. Stop living like a slave. Tio ikara ukobo ni tole gobo. Tio ikara tole gobo. Stop living like a slave. Live like a person who is free. Bwana asifiwe sana. Live like a person who is free.
Tondu kindu kimwe ni ati hindi ya Yesu Kristo ambirwo muti-ini thakame yake ni atutheririe negituma ithu wenyewe twendeke kuri Ngai. So we are no longer slaves. We are no longer slaves. He muciari umwe na ciana igiri, 2 children. Kana kamwe agatiga maheo mawira ma mucii, kana kamwe gakaruta wĩra ũcio kena guoya mũingĩ mũno, gakarĩkia wĩra ũcio wakwa na ihenya tondũ kena guoya. No karĩa kangĩ kararuta wĩra ũyũ kena gĩkeno because he wants to please his dad. Let us work in pleasing our Heavenly Father. Na nitũkũrathimwo mũno. Kwoguo rĩ ngerekia nĩ atĩ harĩ na mũndũ ũmwe warĩ na kĩroto, na kĩroto gĩkĩ rĩ nĩ kũrota arotaga, arĩ na ngui. Kĩroto gĩkĩ arotaga na ngui cigana? Ngui igĩrĩ. Ngui ĩmwe yarĩ njirũ na ngui ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya white, yarĩ njerũ. Rĩu rĩ ciarũagĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, cikarũa thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Agĩthiĩ akĩra mũndũ kĩroto kĩu, akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ ngui ĩrĩkũ yacindire out of the 2 of them? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngui ĩrĩa hũnagia rĩ nĩyo yacindire. Werĩ wĩna ngui ĩmwe njirũ na ngui ĩmwe njerũ ya white, na ngui ĩyo njirũ nĩ shaitani, na ngui ĩno njerũ nĩ Roho Mũtheru. Which one are you going to follow? Tũrũgameni. Praise and worship. Kaimbo kamoja kau Agĩkũyũ. Twaranana Hallelujah. Twarana Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda mũthenya ũmũthĩ kũhana ngoro yaku kũrĩ Jesu, ũka haha mbere. Mũndũ ũrĩa mũhunjĩria haha mbere yanyu, I was a total alcoholic. I'll come one day, I give my testimony. Wazee wa kanisa wakikubali tu, nitakuja siku moja hapa nitoe injili mpaka watu mtastuka. Bwana asifiwe sana. You can see how God transforms the people. Nobody roketa wewe wewe mwenyewe. You cannot until the Holy Spirit comes and transform you. Not information. Many of us read the market to get information. But let me tell you, this is the word of God which transforms you and I. It has transformed many. Aikowe hauna nurigo kuhonoka muthenya wa umuthi. Ureigwa we na nyoka ira guthumbura kuja. Tuombe wakati huu. Kama kuna hiyo mdogi nyeusi inakusumbua kuja tuombe hapa. Aikowe na ifataro urenda we nalio kuja pia hapa mbele. Tuombe. Bwana asifiwe sana. Na mtaona matunda ya Bwana. Tuendelee na hiyo stanza nyingine, tuendelee kidogo tu kabla hajakuja. Kama hajakuja tuombe. Dekeiro shikaro iguru. Hallelujah. Twarana na Mwathi Jesu, twakinya iguru tukona Jesu. Twarana
Mwathani ndumiriria kunia kinya meraho yo mothe Mwathani nindaguthatha nindakuhoya ndinyihite nyarĩinĩ ciaku Mwathani ati ciugo ici Mwathani cihandwo ngoro-inĩ ciao Mwathani nĩgũthiĩ kĩmeraga mbegũ igũmera mbegũ na matunda marĩa Mwathani makuhota kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Lord of Lords, the King Jehovah, nĩtũkũha ikĩhoyo ciugo icio ũciricie na thakame ya gatũrũme gaku Jesu Kristo nĩguo itikamunywo nĩ mũcukani ũrĩa ũmunyaga nginya andũ makariganĩrwo mahunjĩrio. Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũra gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Heavenly Father, ũgagũthikĩra kuma kũrĩ we o mũndũ ũrĩa ũkũingĩte gĩikaro gĩkĩ Mwathani auma na ibataro rĩake na tondũ we Mwathani we no ũceraga ngoro-inĩ citũ. Oh Lord of Lords, the King Jehovah, nĩtwakũha baba Mwathani according to Hebrews chapter 1 verse 14, because you use your angels to dispense to us gũtũhingĩra mabata maitũ Mwathani nĩngũkũha baba Mwathani ũhũthĩra araikaku mote gũtũhingĩra mabata maitũ according to your own will, O God of Lords, the King Jehovah. Mwathani Heavenly Father, King of King Jehovah, mweri tuoka haha mbere Mwathani Heavenly Lord, nĩtũkwa Mwathani King of King Jehovah tunaoshera ngoro yake according to even to Jeremiah chapter 17 verse 10. Bwana kwamba muonekanie katika jina la Yesu Kristo. Lord of Lords, the King Jehovah, huyu ndugu na dada pia wote ambao walikuwa wamesikia sauti yako siku ya leo, watu kwamba wabariki na waonekanie. Baba Heavenly Father, nitwahoya Mwathani all the obstacles which the evil one iko atuigire mbere itu kinya motorene itu kinya barabara-inĩ citũ. Twakushukuru sana, ni asante mwalimu mama za mushugania gũtũcimbĩre Mwathani twakwa makunĩke njĩra cia gũtũgũmĩire baba tũkagũcirũngarie thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Until next Sunday, O God of Lords, the King, twatha moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twatwĩtĩkia. Hebu tusomeni kidogo tu. Kanande modenya twarana na mwathi Jesu twarana nake. Chairman wazee wa kanisa, twarana nake twarana na mwathi Jesu akoro twarana nake twarana nake. Ingine kuna hitaji hapo, twarana na mwathi Jesu wakoro nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũkũũri witũ, ĩno nĩ ndungata yaku Joy. Abba Father, Lord of Lords, the King Jehovah, niumĩra mbere ya umati ati Mwathani we nĩwe kĩhoti. You had the divine pillar, O God of Lords, the King Jehovah, Lord of Lords. Tikwa fatũrĩa theru mũno mbere yaku Mwathani, nĩgũkũhaba ithuothe tũtherire thakame ya gatũrũme gaku Jesu Kristo, nĩguo ihoya rĩrĩ baba rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani. Twĩnyihĩtie, O God, cleanse each and one of us the precious blood of Jesus. Abba Father, King of King Jehovah, one mwana waku Mwathani ararĩra kũrĩra Mwathani. She has struggled so much, O God, otena gĩthiĩ kinya kũhoya no kũgwaragwa Mwathani, and she wants to follow you, O God. Mwathani twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mũkũũri witũ,
to cover each one of us with the precious blood of Jesus. Surround us with our flame of fire and hide us under your wings, O God. Abba Father, King of Kings, Jehovah. We take power and authority and we cast out each and every demonic evil spirits out of her business premises, out of her where she stays, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, who is our Lord Savior, King of Kings, Jehovah. Tukuomba Baba, mjaze Roho Mtakatifu. Wacha Roho Mtakatifu achukue ushukani katika hiyo biashara. Wacha Roho Mtakatifu achukue ushukani katika mwili wake. Wacha Roho Mtakatifu achukue ushukani katika boma yao, katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you, Lord, and we glorify the name of God. Tukuomba Baba, Heavenly Father, the Holy Spirit who gives us strength, oh God, who guides us, Heavenly Father. Yeye ndio GPS wetu, yeye ndio charger wetu. Oh Lord of Lords, the King Jehovah, right now, because we know that, Lord, you are a consuming fire according to Hebrews chapter 12 verse 29. Baba, tunatuomba utume moto wako huko katika jina la Yesu Kristo. Tuma moto katika hii mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Tuma moto wa kuchoma hizo mashetani za sumu biashara yake, hata nyumbani mwake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunashukuru sana, ni asante sababu umetenda. King of Kings, Jehovah, fill her with the Holy Spirit of God. We will be guiding her, Heavenly Father, even how to read the word of your word. The word of Lord, the King Jehovah. Let the word shine upon her in the mighty name of our Lord Jesus. We thank you, Lord, and glorify the name. Tukinaomba Baba, Heavenly Father, akitoka na kirudi, continue shining your face upon her, because you are her divine pillar. Receive all the glory and honor. This is a prayer of faith in Jesus' mighty name. We pray and give thanks. Asanteni sana, asanteni sana. Karibuni sana wazee. Thank you, church. God bless you. Amen. Barikiweni sana and have a blessed week. Ona matuine maundu mothe ni marugama mundu mwetikirite mwathani. Thengio muno muhunjia witũ ni gũtũhe kiugo kĩega, gũtũririkania ũhoro wa matunda ma Holy Spirit. Ngai wa mwaro arotũteithia tuikare kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua, nĩ tũkũerwo iheo citũ ni Elder Joy. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ndio tujitayarishe kupeana. Bwana asifiwe. Elder Peterson, naomba uchukue ile mic. Ndio tuweze kuenda kwa kuchukua tithe zetu na offertory, kama vile tumetangaziwa ya kwamba leo ni Effort Sunday. Tunaomba district zote matreasurers waendelee kujitayarisha juu tutapeana kwa district zetu. Tunaomba tusimame, tujitayarishe, tusimame wote. Dakika moja tusimame. Elder Peterson. Tusimame kanisa, tusimame tafadhali. Treasurers, secretaries wajitayarishe, wanajua vile nasema. Elder Peterson. 1 2. Praise team, kujeni, praise team, praise team, praise team. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kaikugeire heho, Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako mbele namna hii, kila mtu mikono yako mbele namna hii. Wadegwa ni uguo, ajia kuitajia. Mr. Waigwa ni uguo, moko mare iguru. Anza kuita pande ya mbele, ita. Haya. Relax namna hii. On your right, upande wako wa kulia. You move, twende. Nginya waigwa mugambo wa mugongo wa gabaka undo. Shoka mwena uyu ungi, shoka mwena uyu ungi, praise team shoka mwena uyu ungi. Haya, rora haha thutha waku, uiname urore haha thutha waku, utarepire we thutha waku. Ndoiname hanini uguo, tara. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, tuthie uguo ithuothe. 1 2. We ndogakia wana tu, ndokaukie ni tugukia tuthie. 1. We ndokanogoke tu, ndokanogoke. Coka mwena uyu Karo, no wega ndogakia wana tugikia. Ndogakia wana tugikia. Ni tugukia wana wa kiroho tondu uyu niguo hinya witu. Haya, ubuka ta nderi kama mathagu maku uguo, ubuka na mathagu maku ta nderi. Ta nderi.
heki ile yagirire tuine kigoco kimwe nigetha tuwe sadaka as guided. Wapi makofi vigeregere kwa Yesu tukimurukia Bwana. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu Mwathani Ngai. Gũtirĩ mwathani gũkĩra, ingĩtũũra muoyo na kana ngwe, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu Mwathani Ngai. Gũtirĩ mwathani gũkĩra, Tukaria na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu Mwathani Ngai. gũtirĩ mwathani gũkĩra, nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matiro-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu Mwathani Ngai. gũtirĩ mwathani gũkĩra, tũirana kayũ kanene goce rĩtwa rĩaku nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire, o mbere nĩũnjoheire mehia, nokandua mũgai wa ũthamaki matu-inĩ. Nĩ wega mũno Baba, ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ. Wapi mikono juu, mikono juu, kila mtu mikono juu. Nĩkwĩra Mwathani nĩ wega, hĩndĩ ĩrĩa andũ maraina thĩna Baba, ni Baba ũhete ũrĩa ũkwamũrĩire Baba, na kaiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini we ũmũhete, atĩ nĩ wega mũno Baba. Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe, Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe, nĩwe hinya witũ wa kũgocwo nĩwe, nĩwe tũrarũgĩra wa kũgocwo nĩwe, nĩwe tũkwambararia wa kũgocwo nĩwe, nĩwe hinya witũ wa kũgocwo nĩwe. Daudi na Jonathani nĩmagĩire mwĩtwa, makĩririkana ũkaririkana, tũine tuge nĩyo rĩu tũine na ithuĩ, nawe tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, tũine tuge nĩyo rĩu tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Tũine tuge nĩyo rĩu tuge ithuothe, nawe tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ, nĩwe tũrĩ hau rĩu nawe ngũrie tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩrie. Wapi shangwe na vigelegele?
Asante sana praise team, asante sana. Thank you. Wale wako na fungu la 10 na Thanksgiving wakuje. Wale wako na fungu la 10 na wale wako na Thanksgiving watakuja pamoja. Tutaenda haraka. Tunangojea wale wako na fungu la 10. Wale wako na shukrani watakaa upande huu. Wale wako na shukrani watakuja upande huu. Elder Grandis. Wale wako na shukrani wakae upande huu. Kanisa, naomba tusimame. Kanitha reke iturugame ithuothe na inyuĩ mwĩ haha mbere harĩria bahasha yaku ĩra Ngai ũrĩa ũrenda agwĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ekaga. Kei tũcokie ngatho. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, twanenehia rĩĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ twakinya ihinda rĩngĩ Ngai o rĩrĩa twathĩte mũthamaki wa matu-inĩ tũrehe indo citũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tondũ ona kĩrĩa tũrathimĩte kiugo gĩaku kĩrauga ti gitũ, ĩndĩ ciothe mũthamaki mwega nĩ ciaku. Mũthamaki wa matu-inĩ hena ndungata ciaku cirũgamĩte mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa tithe Mwathani. Nĩ twathĩte tũrehe 10% nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na rĩu Mwathani nĩ mamĩrehe mena wendo mũingĩ ona kũhingia ta kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani ũtorĩa kiugo gĩaku kiugĩte mũthamaki mwega twarehe indo citũ, you shall rebuke the devourer for our sake, O dear Father. Twahoya memenyi ciothe Mwathani ũrocikũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa maumagaraga gũthiĩ mawĩra-inĩ mao Ngai. Twarĩ irathimo ciaku ciumanagĩrana nao Mwathani. Reke matikanone ũru me wĩra-inĩ ũcio Ngai. Reke arĩa makiuga ti kwega Mwathani maugage o mawĩko maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Meke wega no marathime. Mũthamaki mwega tũgakĩririkana ona arĩa moka gũcokia ngatho. Mwathani nĩ mathiĩte hitho-inĩ na magakũrĩrĩra na magakũhoya. Na rĩu Jehova ũgakinya hĩndĩ ya kũmaririkana na kũmahingĩria kũringana na merirĩria ma ngoro ciao. Mwathani nĩ moka na ngatho nyingĩ manyitĩte bahasha yao mbere yaku. Twahoya mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ngatho icio gatũrũme kaũthingu. Na rĩu ona angĩkorwo hena maũndũ mangĩ megũkwĩhokeire Mwathani matahingĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ ũndũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio mũthamaki mwega, twahoya ũmahingĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgoca na nĩ twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Tutaenda na district zetu mahali hatuna elder, deacon mmoja wa hiyo district atakuwa anakuja. Tutaanza na district ya Savana, Greenfield, Tumaini, Busala na Imani. Elders, Savana, Greenfield, Tumaini, Busala na Imani. Treasurer na Maina, Deacon Maina wakuje. Spread kidogo elders, spread kidogo ndio tukue na nafasi. Thank you. Haya tuendelee, please tuendelee.
nĩkũgurugaine Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agera njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama gũtiahĩtagia njĩra nyoni icio mũkũigua igwĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama kwĩrĩa citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya aginyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre Thank you, Wana Praise. Tutakuwa na kanisani Komarox, Ebeneza, Shalom na Neema. Kanisani Elda yuko pamoja nasi. Dikoni moja wa kanisani akuje. Sawa, ako dikon huyo atasimamia kanisani. Kidogo. Wenye unataka kutuma na simu, usisahau kuandika district yako. Usisahau kuandika district yako. Andika district yako, leo ni Effort Sunday, ambaye tumeisema siku mingi sana. Tuendelee. Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩrĩa njĩra Halisi, Thawabu, Central, Mwangaza, Baraka. Elda Juguna atasimamia Thawabu. Elda Juguna atasimamia Elda Mburu Thawabu. Igwetwo mahuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama kwĩrĩa citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya aginyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo
yakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtetagia njĩra. Ciene gĩkuge kinya gũgũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe ngĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre. Thank you, wana praise. Bethel, Bahati tukue na deacon moja. Upendo Mudhaiga, na kama uko mgeni haujatoa, chairman atakuwa kwa wageni wote. Bethel, Bahati, Upendo Mudhaiga na wageni wote. Wageni wote watakuja kwa chairman. Kama wewe ni mgeni utakuja kwa chairman. Na najua pia atakuuliza jina lako na unakaa wapi. Karibuni, tuendelee. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watu wa kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua. Jabezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime. ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa. Rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Tukiendelea na hiyo wimbo, uko hapo ulikuwa umebeba kitu kwa ajili ya social responsibility ama Msamaria board ya kusaidia wale wako na njaa, utaleta kwa ile box iko pale ya white ya mwisho. Tuendelee na hiyo wimbo. irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irema itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũrathime o rĩngĩ Ngai wakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka.
Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Mwathani nĩtũkũgatha mũno Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, na ithuĩ nĩ ithuaya tuoka mbere yaku Ngai gũkwĩra atĩ ũtũrathimĩte tondũ nĩ wĩyendeire. Nĩ wega Mwathani tondũ ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkwĩra nĩ wega, ona mũbango ũgabangwo nĩ kanitha witũ nĩgetha tũhote kũruta indo citũ cia gũtungata wĩra waku. Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watũhotithia. Nĩkĩo tũkĩte mbere yaku Mwathani gũkwĩra atĩ ti hinya witũ kana ũhoti witũ, tiga nĩwe gũtũiguĩra tha Ngai wa matu-inĩ na ũgatũrathima, ithuĩ tũtingĩhota gũkinya gĩkĩro gĩkĩ. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ tondũ ũyũ nĩ ũtugi waku Mwathani, na nĩ tũkwenda kũwambararia na kũrĩ we na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ indo ici ciĩtĩkĩrĩke kũrĩ we. Maya nĩ maciaro marĩa ũtũrathimĩte namo ma mawĩra maitũ, amwe nĩ makwandĩkwo na mangĩ nĩ marĩa tũtindagĩra ma biacara. Mwathani nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwa ndungata ciaku, nawe wĩtĩkĩre kũhingũra ndirica cia irathimo, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmahe vĩva ikĩro-inĩ ciothe. Twatangatha atĩ Ngai andũ aku nĩ marĩrokaga mawĩra na makona. Twatangatha Ngai wa matu-inĩ kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ũmũ, Mwathani nĩ ũgũtuthũra ithima werũ-inĩ tondũ Ngai wĩ kĩhoti. Na arĩa mangĩkorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno makĩruta mawĩra, Mwathani ĩtĩkĩra kũmacerera na njĩra ya mwanya. Andũ aku nĩ mekũgĩa, andũ aku matikwaga, andũ aku nĩ mekũrathimwo nĩwe, nĩ tondũ Mwathani onao matiratĩra gũgũtungata. Na rĩu kĩgongona gĩkĩ twagũtegera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twahoya gĩtherio nĩwe Ngai, gĩgũkinyĩre na mũtararĩko mwega, gĩgĩtonya mawĩra-inĩ maku Ngai, gĩtĩkĩrĩke mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagĩkĩaria kũhona arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru, twaria thayũ arĩa mangĩkorwo mawagĩte, na twaria ũhotani arĩa maraũbatara. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ũtungata ũyũ ũrĩa watũteithia kũũruta. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Elder Joe nĩ ũndũ wa gũtũtwara ikinya rĩu rĩa kwĩheana. Tũgũtongoragio nĩ BSR na rĩu nĩ ithandũkũ, na korwo ndũnahota gũka na kĩndũ no wega ũgakĩrutagĩra rĩmwe Sunday, ũgoka na kĩndũ nĩgetha tũkahota kũgũra mũtu. Kiugo kiugaga atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai anyitagĩra itemi, ĩtĩkĩra kũnyitĩra Ngai itemi, ta rĩu tũrĩ na ithandũkũ rĩrĩ. Studio tũhe tangatho. On this Sunday, the 21st of June 2026 at PCEA Society Church, hosted by the parish minister, Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair, Elder Patrick Karaja, and the PCEA Society Church Fraternity, we worship. The speaker of the day, Bishop Deto Wamoneke. PCEA Society Church, Oasis of Love. Do not forget to follow us on Facebook, YouTube and TikTok. May the grace salimia huyo mwingine kama tumesimama, mwambie may the grace. Wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, 10.
Salimia wawili watatu.